Ũũ nĩguo amemba a kĩama gĩa KUPPET manjĩrĩirie rũcinĩ rwao makĩrũrũngana gatagatĩ ga taũni ya Nyĩrĩ magĩtetia komishoni ya wandĩki wa arutani ya TSC nĩ kwaga kũhingia mabataro mao. Maugĩte ũiguano wa nyongerera ya mĩcara wa mwaka wa 2021 nginya 2025 matirĩ na ma nĩ ũkũhingio na njĩra nginyanĩru na matikũgũagũa nginya rĩrĩa thirikari ĩkahingia kĩĩranĩro kĩu. Nĩ tũroria aciari othe makorwo magĩikara na ciana oro mũciĩ tondũ arimũ gũtirĩ ũrathiĩ cukuru, na tũkoria arimũ nao othe moke tũnyitane hamwe nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ maya tũreka. Mũrũrũngano wa KUPPET ũkĩte thutha wa kĩama kĩa KNUT kũrũgamia mũgomo wakĩo gĩkiuga nĩ gĩkũhe thirikari ihinda rĩa kũhingia maũndũ marĩa maratetaga igũrũ rĩamo ma nyongerera ya mĩcara na kwandĩkwo kwa arutani a JSS. Tũtirenda kũmenya ũrĩa mareka, ithuĩ twĩna maũndũ maitũ, kĩama gĩa KUPPET nĩ kĩa arimũ a secondary na in fact ona nĩ ithuĩ twĩna arimũ a primary amwe arĩa marĩ memba aitũ, no tũkauga andũ acio ona ti akorwo nĩ maronire maũndũ mothe nĩ mahingu, no mathiĩ na mbere na ũrĩa mareka, no ithuĩ ta kĩama gĩa KUPPET no mũhaka tũnyitĩrĩre hau tũrĩ na no mũhaka maũndũ marĩa mothe twĩtĩtie mahote gũkorwo makĩhingio nĩ TSC. Noguo maũndũ mekũhanaga kaunti-inĩ ya Murang'a, amemba a kĩama gĩa KUPPET makĩrũrũngana merekeire wabici-inĩ cia TSC gũtwara mateta mao. Gũkũ onakuo maugĩte matiracoka na thutha. Mũrutani o wothe nĩ aheagwo njoherera ĩrĩa ĩtagwo medical allowance mĩaka mĩingĩ. No the TSC, the employer, nĩ yeheririe mbeca icio nĩguo mũrutani akorwo ena medical cover. Tũrĩ arakaru tondũ mbeca icio irengagwo on monthly basis, no kũrĩa thirikari ĩtwaraga mbeca tũtiũĩ. Mĩrũrũngano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, arutwo a thukuru cia sekondarĩ cia thirikari nĩo mahutĩtio. Aciari marĩ na mwĩhoko nĩ gũgũkorwo na kĩhonia. Kaunti-inĩ ya Kiambu, amemba a KUPPET matinatigwo na thutha. Makiuga ona thutha wa kũgĩa na mĩario na komishoni ya TSC, gũtirĩ kĩhonia monete gũkinya rĩu. Tũrũrũnganĩte ũmũthĩ tondũ nĩ tũreganĩte na maũndũ marĩa tũrerĩrwo tondũ nĩ kwĩrĩrwo tũrerĩrwo na nĩ tũiguĩte na mũhuhu atĩ nĩ maheanĩte mbeca na magekĩra cia CBA no tondũ kĩrĩko gĩa thirikari ĩno gĩtihingaga mũndũ etĩkagio narĩ tũgwĩtĩkia tuo tuona makĩria ma ũguo tũramatwarĩire mateta makenda no rĩmwe tu tũraigua magwetete. Gũkũ onakuo maugĩte mekũnyitanĩra na aruna ao kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ na kũrũgamia mĩhang'o ya gĩthomo cukuru-inĩ cia cekondarĩ nginya rĩrĩa magathikĩrĩrio. Twĩna thĩna ũngĩ na mwandĩki witũ wĩtagwo TSC. Hena nyamũ ĩretwo CPG, Career Progression Guidelines. Nĩ twĩna gĩthĩna nakĩo tondũ ũngĩthiũrũrũka mathukuru maingĩ handũ tũrĩ rĩ, arimũ maraheo marũa ma acting na nĩ TSC ĩrarega kũma promote meke atĩa? Manyitĩrĩre mawĩra mau makorwo nĩo me hau. Tũtiĩragwo mwarimũ agĩrĩirwo nĩ gũkinyia gĩthomo kĩrĩkũ nĩgetha agĩtuĩke kĩ principal. Na tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, arimũ Kenya nĩ yũkĩte na strategy ya kwandĩka arimũ na gĩthukio. Kĩu gĩthukio nĩkĩo tũtarenda ithuĩ Kiambu. Tũkauga wona mandĩka na gĩthukio, ũhoro wa education nĩ gũcoka thĩ. At the same time gĩthukio kĩu nĩ gũthaka marathaka na gĩthomo tondũ nĩ ta kũhũra biacara. Tũrauga tũtige gĩthomo gĩtige gũ commercialize-wo. Kuppet power! Gĩthomo gĩa cekondarĩ ona kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kĩrũgamĩte. Amemba a Kuppet makĩrũma keni na kuga matiracoka na thutha. Solidarity forever, for the union makes us strong. The CBA that runs from 2021 to 2025 has been abused by the government. The government revised the CBA last year with us and they gave us the first phase. The second phase has not been addressed. Walifika mahali wakasema walimu wamepewa hiyo pesa, walimu wameenda kwa accounts wameangalia hakuna hizo pesa, na hizo pesa ndio tunataka. Tunataka turudishwe kwa scheme of service kwa sababu ya stagnation ya members wetu kukaa miaka zaidi ya 10 kwa job group moja. Mĩrũrũngano ĩno yũkĩte rĩrĩ kanitha yũrĩtie thirikari na kĩama gĩa KUPPET kwaranĩria na gwetha kĩhonia nĩguo arutwo matige kũherithĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.